Uria wari munene wa ruhonge rwa mbirarũ Julius Karagi aroya kanya ka David Kimaiyo uria rugamitio wĩra-inĩ ũcio. President Uhuru Kenyatta no kinyanĩirie ikinya rĩu Karagi rĩu agĩtanywo kuoya wĩra ũcio kwambĩrĩria ũmũthĩ. Ona uria wari minister wa ũruti wa wĩra Kazungu Kambi nĩ amũrĩtwo ta mũikarĩri gĩtĩ wa kĩgĩna gĩa CDF. Ronnie Osumba uria marugamite gĩturwa-inĩ kĩa President na Peter Kenneth mwaka-inĩ wa 2013 rĩu no mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya kĩgĩna kĩa mbeũ njĩthĩ Youth Enterprise Fund thutha wa Bruce Odhiambo kũrũgamio wĩra-inĩ ũcio agĩkuruhanio na gukumio rũhonge-inĩ rũu. Wakiri Nzamba Kitonga na uria wanyitire itemi harĩ ũthondeki wa gatiba nake rĩu no mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya kanja mathomo ma kĩwatho gĩturwa kĩrĩa ekwambĩrĩria gũtungata ũmũthĩ gwa kahinda ka mĩaka 3 yũkĩte. Francis Kipkurui Sang nake amũrĩtwo ta mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya betting control licensing nginyagia mwaka-inĩ wa 2019. Kipkurui aroya kamwĩkĩka Anthony Kimani Kung'ũ uria rugamitio wĩra-inĩ ũcio. Mutati Ramadhan Saif Kajembe nake amũrĩtwo ta mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya rũhonge rwa motungata ma ferry Kenya Ferry Services atungate mĩaka 3 yũkĩte. Ona mutati Bifoli Wakoli nĩ amũrĩtwo ta mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya Agriculture Development Corporation thutha wa gĩkuũ kĩa Soita Shitanda uria ũrarĩ mũikarĩri gĩtĩ. Mutati Raphael Tuju nake rĩu no mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya Lake Basin Development Authority. Mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa Nakada John Mututho nake amũrĩtwo arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya rũhonge rwa marũa ma ũkuui kana Transport Licensing Appeals Board. Noah Katanangala nake amũrĩtwo ta mũikarĩri gĩtĩ wa Kenya National Library Services Board. Ningĩ President Uhuru Kenyatta nĩ amũrĩte amemba angĩ bodi-inĩ cia rũhonge rwa NEPAD. Ona rũhonge-inĩ rwa tabarĩra ya LAPSSET kũrĩ na amemba erũ arĩa mamũrĩtwo bodi-inĩ ĩyo. Angĩ mamũrĩtwo bodi-inĩ ngũrani hamwe na Angeline Siparo, bodi-inĩ ya rũhonge rwa kũhũrana na mũrimũ wa AIDS Wilfred Sang uria wamũrĩtwo ta mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya Posta hamwe na angĩ. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Gachuru.